kanitha na mahunjia ũhoro wa kũrekia gĩthurano. Ona inyuĩ no mwende kũmenya ũguo? Nĩgetha maica manyu mathiĩ na mbere no nginya ũrekie. Kaĩ kamwe ta gaka rĩu githĩ timũgĩeterere ũmenye mũrarekia gĩake. Kaĩ kamwe ta gaka nĩ gakorirwo nĩ kairĩtu gagacoka na kairĩtu gakĩhũra kahĩĩ kau mbara njũru mũno, no kahĩĩ karũaga na guoko kũmwe tondũ mami wao agekĩrĩte gĩthuarĩ kĩnene gũgakĩra. Rĩu kanyitĩte atĩa ũguo kararũa na guoko kĩ na nĩ kahũrirwo haro njũru mũno nĩ kairĩtu kau, o ũrĩa amwe anyu mũtindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre. Kanyitĩte ũguo gagĩikara gakĩona guoko gũkũ ithe tiguo mũratũma hũrwo, reke nyonwo njaga na niĩ hoota. Ĩyo ũcio nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe wonagwo njaga mũhotire, o rĩmwe gakĩmenya hinya wako ũrĩire guoko-inĩ ũguo kanyitĩte kĩ, gakĩmenya kuonwo njaga na niĩ ũyũ mũirĩtu kũhũra gĩthiranio, gakĩrekia gĩthurano gĩkĩgwa gagĩcoka gĩthurano. Kairĩtu kau kaigua makobi magĩũka ta mbura, kairĩtu kahũrirwo tondũ kahĩĩ nĩ karekia kĩ. Andũ amwe magĩte ũhotani nĩkũnyita kĩ, ũngĩrekia no wĩke atĩa? Rora ũcio mũrigaini wĩra nĩ mũhunjia wa itha, mũndũ wa Ngai, ũmwĩra nĩ ũrekia ũhotane kĩ. Nĩaigana mekũrekia moko mao merĩ maingĩre mbara-inĩ, anene na hinya uge niĩ nĩngũrekia kĩ, nĩgetha moko maku merĩ maingĩre kĩ, maingĩre mbara-inĩ ũhotane. Ndũkanahũrwo nĩ andũ kĩndũ kana mũndũ nĩ tondũ nĩũnyitĩte kĩ. Sometimes freedom nĩyonekaga thoni-inĩ, ĩtĩkĩra kũigua thoni no nawe ũhotane kĩ. Bara kia Pastor Ben aigire thĩ ona nĩ ndarekirie kĩ.